Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Stephen Mwangi, kĩmwana kĩrĩa kĩrĩkanaga gĩakuire kumana na ndũndio iria gĩatũngirio nĩ maabitha a borithi a kũrangĩra mũtitũ. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ akuire kumana na nguraro ciĩga-inĩ citiganĩte mwĩrĩ-inĩ wake. These soft tissue injuries is actually in multiple sides of the body, whether we are talking about the lower limbs, the legs, the upper limbs, and also at the back. There's a lot of bleeding within the soft tissues. Ndagĩtarĩ Benson Macharia akiuga ũthuthuria wonanĩtie nguraro cia Mwangi ciumanire na kũringwo na kĩndũ gĩturumbaru na kũgũthwo kĩrũmanĩrĩrio handũ-inĩ hamwe o nginya mĩkiha ya kũhuhia kĩhingara. Now this kind of injuries are as a result of a blunt, what we call blunt force. Nothing sharp, something sharp, it's something blunt that has been used to sustain these injuries. So that's the conclusion. So cause of death, acute respiratory distress syndrome due to extensive soft tissue injuries which are as a result of blunt force trauma. Family ya mwanake ũyũ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria honge cia thirikari cimateithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao. Ingĩhoya thirikari ihe kĩhoto kĩa mwana wakwa na nĩndĩroria Kithure Kindiki harĩa arĩ atũteithie tu tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka. Ithuĩ tuhana ta andũ arĩa me werũ-inĩ nginya mĩikarĩre witũ nginya mĩthiĩre itũ tuhana ta andũ me werũ-inĩ. Ndahoya tu Kithure Kindiki atũhe ũgitĩri mwega na kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke. Gĩtũmi mwana ũcio nĩ mwana wa thukuru na nĩ gũthoma arathomaga na ndikuona mwana ũcio ta arĩ na mahĩtia o mothe. Ingĩhoya kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩonekane nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũmũhurũkia. Maabitha atano a KFS nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na njũragano ĩno gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.